Wiharaihu wa wabici ici iri na rũri rwa wabici nene cia Nyandarua waya gwiciria uruti wira urathi na mbere ota mutugo no wakuhiriria ugatungwo ni kuburi iri hingite wabici ici na guku gutire kindu gitigaire kuona indo ciothe ni irikitie guthamio. Gitumi kia wabici ici gukorwo iri utheri-ini kumana na ikinya ria guthamio kwa maabitha aria marutaga wira wabici-ini ici kuria aria marutagira wira wabici-ini ici cia migunda mahiu na githomo mahutitio na njira nene. Tuikarite kwenye huru kuma 1965 tukoretwo turi guku na tugathii na mbere na kuruta wira wega na maundu maria mothe meguku ni twakite guthii Ndaragwa ni 30 kilometers mundu ucio arithia o muthenya ni kuri hotekaga na tondu othe matiguthii maikare hau Ndaragwa town kuri meguthii na kuu thiini ri barabara cia kuo ni njuru marithiaga atia. Ona gukiri uguo aruti wira aya ni macakaite itua riu makiuga matiraheo mbeca cia moritu kuona tauni iria marathamirio iri gicigo-ini kia ubunge kia Ndaragwa kiria kiri na moritu maingi. No Ndaragwa uria kuhana ndagika ino gutire nginya nyumba cia guikara kundu kuria gutire thibitari no dispensary mweri kuo gathibitari kanini kundu kuria gutire thukuru kuri na thukuru imwe na twina ciana thukuru kundu kuria gutire nginya na nduka tore tuga supermarket ungigura kindu kana chemist ungigura ndawa ni kundu in fact Ndaragwa ti town yugo ndamana kumitha ni market. Munini wake George Rukwaro augite aria mari na mawathe matiganite ni marigiaga na moritu ma guthii Ndaragwa kuria kurerikana ni kilomita 30 kuma Nyahururu kuria mamenyerete. Ndaragwa ndiri na haria ingithie na mbere tondu already ona riu ituraga iragwo iri forest na no gutura macira. Oho ni macakaite kwaga kuheo notithi ya kuigana makiuga ciana cia ngiao ikirie gwika kigeranio gia KCPE undu uria wahota kumahinyiriria na njira nene. Kwina ciana citu ireka kigeranio na ciana icio ireka igeranio ri twambiriria gucitigaga ona tutacitwarite cukuru ni tondu tutingithama nacio tucirute guku mara gutuhe ngara nginya December niki notithie ni rokire kiumia githiru 3 days thiku ithatu no cigane urute mwana thukuru guku no gemwethere thukuru kundu kungi. Muingi naguo ni umenereirie ikinya riri makiuga ni megukorwo magithineka gukinyira motungata ma uthii wa na mbere. Gukoretwo na ngucanio hinda gatagati ka atongoria kaunti ya Laikipia na kaunti ya Nyandarua othe makenda kwigwatira tauni ya Nyahururu. Aruti wira honge-ini itiganite cia thirikari ya kaunti ya Nyandarua ya Rugongo nimekitie hoya kuri thirikari nene undu mwena thirikari ya kaunti ikorwo kimateithiriria na mbeca cia kumahuthiria miturire riri matanyitwo guthama kuma mwena wa Nyahururu guthii Ndaragwa. Handu-ini ha Kameme TV de kaunti ya Laikipia Getwo Waithira wa Kihara.